ma akire kwa mutwe Omireirie muno maruti andu njira ya muoyo ni mutharaba Anderea ohirwo na minyororo ina Mokana maguru muti iguru agikua Omireirie muno maruti andu njira ya muoyo ni mutharaba Sebedi are Githiri mutwe na ruyu rwajora ni munene Herode Omireirie muno maruti andu njira ya muoyo ni mutharaba Yohana wa Sebedi arugirwa na nyungu Atwireire Efeso akiugaga endanai Omireirie muno maruti andu njira ya muoyo ni mutharaba Filipo ambirwe muoyo mutharaba iguru Bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe Omireirie muno maruti andu njira ya muoyo ni mutharaba Aridara mayo ahorirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe Omireirie muno maruti andu njira ya muoyo ni mutharaba Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga Omireirie muno maruti andu njira ya muoyo ni mutharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ Omireirie muno maruti andu njira ya muoyo ni mutharaba Yakubu wa Rufayo ahorirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe Omireirie muno maruti andu njira ya muoyo ni mutharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo na tho Omireirie muno maruti andu njira ya muoyo ni mutharaba Mathia ahorirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe Omireirie muno maruti andu njira ya muoyo ni mutharaba utangirira muno ndikuona Jesu agĩthĩnio hau mũtharaba-inĩ akorwo nĩ athĩnirie akorwo nĩ akuire endaga gũtũhonokia tũkinye mwago
Pilatu nake Rucia mũcirithie akĩmũria ũrĩ Ngai, nake Jesũ akĩmwĩra nama ndĩ Ngai nĩũkanyona. Mũirĩtu kaĩ ũrĩ wa Jesũ, nake mũtũmwo mũnene akiuga ndirĩ wake. Jesũ gatatũ nayo ngũkũ ĩkĩgamba, akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo. Pilatu kaĩ ũtarĩ thoni rĩrĩa ũgwĩka mahĩtia, watiga mwathani waku waiyũkia na Saitani, tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba, wanengera Ayahudi mwathani mamũrage, tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba, wanengera Ayahudi mwathani mamũrage. Ngombo ya Ngai na nĩ ndungata ya mũthĩnjĩri mũnene mwathani Jesũ, gũkenania ũrĩa ũgeragio na akahotana. Wĩ gĩtugĩ gĩa kanitha gĩa kwĩhokeka, kĩerĩirwo andũ a mĩhĩrĩga ikũmi
Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega mwaka mweru na wi mwega hwa-ini uyu wa muthenya wa umuthi, wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina thayo wa Ngai na ndina gikeno kia Ngai na ndina utugi wa Ngai witu. Ngakena ni kumenya ni gwitwo njititwo, ni guthurwo thuritwo, ni kwamurwo nyamuritwo ni Ngai uria uri iguru muno, nigetha ngocithie ritwa riake na ndimutithie. We uhana atia na watinda atia kuria watinda? Ni watinda umenyereire kiugo kia Ngai, ni watinda umenyereire maathani 10 ma Ngai. Ngai witu akurathime na gwike wega. We karibu sana thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai, na turi thiini wa utungata-ini uria tuhetwo ni Ngai ni hamwe nawe wa mahoya ma hwa-ini, na twi thiini wa wira-ini uria twihokeirwo ni Ngai wa kugocithia na gutiithia ritwa riake mahinda maya mogwati, mahinda maya ma mutino. Ngakena ni kumenya ndikuo na wikuo nigetha twambararie ritwa ria Ngai. Mwathani amurathime na mwike wega, na mwe karibu sana aria mari mwena-ini wa YouTube, aria mari mwena-ini wa Facebook, aria mari mwena-ini wa Theophilus TV, aria maratunyita mari itura ria Eldoret, na aria maratunyita turi na Ikuru Nairobi region na kuria kungi guothe turanyitikana. Ngai amurathime na munyigeithike ngeithi njega cia mwaka mweru. Mwathani arogocwo. We warugiirie mwaka waku ku no kinyanitie hanaguo. Bwana asifiwe sana. Ni rita ritu ria mbere mwaka-ini uyu gukorwo turi na utungata wa mahoya ma hwa-ini, uguo twi na undu mwega wa gucokeria Ngai ngatho, kumwira ni agiriire mahinda mari mothe, kumwira ni ari uhoti na ni ari utugi munene, ni tuhete na ni atwihokera na tuikariria giti giki hindi ingi tukorwo twi mahoya-ini ma hwa-ini, na tukorwo twi wira-ini wa Ngai, na tukorwo turi utugi-ini wa Ngai, na tukorwo turi wihokeku-ini wa Ngai. O hari uri ngwenda tuhoe nigetha twambiririe utungata witu wa mahoya ma hwa-ini, na nigetha tuthome kiugo kia Ngai na twarie mugambo uria Ngai witu egututeithia twarie, na nigetha wihokeku wa Ngai witu wonekane iguru ria maundu mothe. Mwathani arogocwo. Wi muthuri, wi mutumia, wi mwanake, wi muiritu na wi mwana munyinyi aria turi nao thiini wa bururi-ini witu wa Kenya, ona aria turi nao amari mabururi-ini ma nanja, ona ageni aitu aria matucereire thiini wa bururi wa Kenya moimite mabururi matiganite. Ngai witu amurathime muno muno na amwike wega. Rekei tuhoe nigetha twambiririe utungata witu wa hwa-ini wa muthenya wa umuthi. Twakwambararia ni tondu wa uthingu na utheru waku, twakunenehia ni tondu wa wihokeku waku, twakwambararia ni tondu ni uri tha ona ni uri uhoti. Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno, ni thengio ni gutwihokera utungata uyu wa mahoya ma hwa-ini, ni thengio ni gutwihokera utungata uyu Mwathani Jehova, na ugatwihokera kigongona gia gucemania, ugatwihokera haha nigetha turehage mabataro maitu ho, ugatwihokera haha nigetha tuguthaithagire ho Jehova, na ni ututhikagiriria na ni utwamukagiria twakaya. Ndatheria kigongona giki na ndakiamura na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, ndagitheria na mwaki wa Roho Mutheru, na ndetikia wi Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga. Abaniriria na ithuĩ mwaka-ini uyu Mwathani, itikira gutwarana na ithuĩ ni tondu wa hinya na unene waku. Itikira gukorwo uri uhoti witu no hotani witu maundu-ini mothe. Ndeiga hariwe menyete we niwe gikeno gitu, ndeiga hariwe menyete ati we niwe Ngai uria twendete na Ngai uria tuguturira, na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
gũtariĩ. Gũtugana, Ngai we mũtugani. Kũheana, Ngai we mũheani. Kũrathima, Ngai we mũrathimi. Ngũtuĩrĩtie, ngona nĩguo tariĩ. Ngai, gũthera we mũtheru. We Ngai, gũthinga we mũthingu. We Ngai, kwĩhokeka we mwĩhokeku. Ngũtuĩrĩtie, ngona ũguo nĩguo tariĩ. Kũhonania, Ngai nĩohananagia. Kũhonokia, Ngai nĩohonokagia. Ngũtuĩrĩtie, ngona nĩguo tariĩ. We Ngai, gũthera we mũtheru. We Ngai, gũthinga we mũthingu. We Ngai, kwĩhokeka we mwĩhokeku. Ngũtuĩrĩtie, ngona ũguo nĩguo tariĩ. Gũthamaka, Ngai nĩũthamakaga. Kũrarama, Ngai nĩũraramaga. Kũhoreria, Ngai nĩũhoreragia. Ngũtuĩrĩtie, ngona ũguo nĩguo tariĩ. We Ngai, gũthera we mũtheru. We Ngai, gũthinga we mũthingu. We Ngai, kwĩhokeka we mwĩhokeku. Ngũtuĩrĩtie, ngona ũguo nĩguo tariĩ. We Ngai, gũthera we mũtheru. We Ngai, gũthinga we mũthingu. We Ngai, kwĩhokeka we mwĩhokeku. Ngũtuĩrĩtie, ngona ũguo nĩguo tariĩ. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Nĩ message ndĩrenda kwĩrorera, ndona nĩ mũratũma message njega, na Ngai witũ amũtũrie thaini ciake maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Rajira karibu sana, mwaka mweru, na nĩ thengio kũnjĩra tũrĩgainĩte mwaka mũkũrũ, na nĩma nĩguo. Mahoya-inĩ ma hwa-ini, na no ndĩragĩkena tondũ no ndĩrerwo karibu, na ngakena nĩ tondũ
Wandu me haha marangenia maranjira wikuna twikwambiriria mahoya ma hwa-ini na muthenya wa mbere ri nituguthie mwaka uyu nitugutobora. Bwana asifiwe sana. Maundu mothe mekikaga kwa wega kuri aria metikitie Ngai, na hinya wa Ngai witu ni muingi iguru ria maundu mothe, na ni wega gwitikia Ngai ariu na ari ithe witu na kurumirira maathani ma Ngai. Mwaka nitwarugirie na nigukuririkania twarugiirie thiini wa itura ria Kawangware. Ni ndari itura-ini ria Kawangware na ni ngwirire kiroko aria tuma nao Reverend Rachel wa Kuria arugiirie Githiri 44 na Kawangware ni twatongoririo ni kiugo kia Ngai wa Jeremia 52 na twaragia uhoro wa aria Nebukadnezaru atahire muthamaki wa Juda, na ndatariria andu hanini ndamera ni twathomire maundu maingi na tukiigua uria gwatwikire kiria gigutigwo bururi-ini ucio ni athini. Kiria mari na bata nakio muno ni athini nigetha macehage mithabibu yao, na ni mari na arimi a migunda. Tukirikanira na kanitha wa Ngai na andu a Ngai, ithuĩ tũtigũkorwo tũrĩ acehi a mithabibu mwaka ũyũ. Tũtigũkorwo tũrĩ arĩmi a mĩgũnda. Ngai nĩ egũtũruta lebo-inĩ ya kũrĩmia mabuti. Ngai nĩ egũtũruta riri-inĩ wa gũtũma tũkorwo tũgĩceha mĩthabibũ. Tukĩingĩra mwaka-inĩ twambĩrĩria mwaka tũtigĩtie ndagĩka 2 nĩ twathomire rũgano rũu ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai atũhotithirie. Nĩ twaingĩrire o thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa Jeremia 52 ĩgĩũka kũrĩkĩrĩra. Tukĩigua nĩ harĩ na mũthamaki wetagwo Jehoiakini, na mũthamaki ũyũ wetagwo Jehoiakini agĩcaĩra mũthamaki wa Juda nĩ tondũ wa gũteca kũrĩa atecetwo na andũ ake. Na ihinda rĩrĩa amũiguĩrĩire tha akĩmũruta korokoro-inĩ maitho-inĩ mothe ma athamaki, akĩrutwo korokoro-inĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa othe monete agĩteceka. No ũndũ ũrĩa warĩ wa magegania mũno, na ũndũ ũrĩa warĩ wa hinya mũno, na ũndũ ũrĩa watũmire ngoce Ngai mũno nĩ kiugo kĩu, nĩ atĩ mũthamaki ũcio arĩanĩire metha ĩmwe na mũthamaki ena nguo cia kũngũrũ, ena nguo cia njera. No mũthamaki akĩrũthĩrĩria akĩona ũguo ti kũiganu, akĩmwehereria nguo cia korokoro akĩmũruta uniform ya njera nĩgetha andũ aingĩ manyite, na mũruta uniform ya njera akĩmũcenjeria nguo. Tũgĩthaitha Ngai mũno na tũkĩra Ngai ririkana nĩ twanakorwo na nguo cia njera cia maũndũ matiganĩte. Tũcenjerie nguo ici nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩ kũrĩ manakorwo mena nguo cia njera, nguo cia korokoro, korokoro cia mawaganu matiganĩte, korokoro cia mehia matiganĩte. Ithe wa muoyo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki na aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na agathamaka matu-inĩ. Tũgĩthaitha Ngai mũno na tũgĩtĩkia Ngai mũno atĩ nĩ egũtwehereria nguo icio cia thithi, nguo icio cia korokoro. Nĩ egũtwaũra nguo icio, nĩ egũtũkũranĩria nguo icio, atũhumbe nguo njega cia ũhonokio, nguo cia gwĩtĩkĩrĩka na nguo ciĩna thayũ na riri wa Ngai. Na tũgĩgĩtĩkia hamwe na ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai arĩa twatũnganĩte nao thĩinĩ wa itũra rĩa Kawangware. Mũthenya wa ira no tũragĩtũnganirio kuo na tũrakĩgĩa na kiugo kĩega kĩa Ngai, na tũragĩa na mahoya ma kwambĩrĩria kĩambĩrĩria kĩa mwaka.
na turarikanira na andu a Ngai tuhoe twehererie roho wa mwiteo thiini witu, na turahoya muno na turatongorerio ni ndungata cia Ngai iria irari kuo, Pastor Ruci na Pastor Mahoya na Pastor Rebecca, na Ngai witu aratuteithia turaregana na spirit ya pride mwaka uyu. Tugukorwo mwaka ucio urathirire ni turetiite muno, no Ngai wa iguru ni atuhe kunyiha na kumwinyihiria muno nigetha utugi wa Ngai wonekane. Ikinya riu ringi turakinyire ni turakinyire ikinya ria kuhoya ugi uria wa ma, ugi uria wa ma. Na no hari maandiko maria turathomire thiini wa Mathayo 7 uhoro wa mundu uria wahandire nyumba yake runyanjara iguru. Kiugo kia Ngai kiratwirire ati mbura yoka, huho cioka na nditi cioka, tondu nyumba iyo ni hande wega, citingigũithia nyumba iyo. No kugwatwo ni kirumi ni mundu uria wakite nyumba yake muthanga iguru, tondu mbura yoka na ruhuho ruoka nyumba iyo no kũmomoka ĩmomokaga. Turagithaitha Ngai atuhe ugi uria wa ma nigetha tukorwo na mithingi miega na mirumu uhonokio-ini wa Jesu Kristo, tukorwo na mithingi miega na mirumu wira-ini wa Ngai uyu twendete na Ngai uyu twaragia uhoro wake, na turagia na ihoya riega muno ria ugi uria wa ma. Ngai witu ni atuteithĩtie muno na Ngai witu ni atuhotanĩire, tondu no turacokire turakinya ikinya ria gatatu. Ndirakwira uguo nigetha umenye haria tukinyite. Ikinya ria gatatu riria turahoire Ngai muthenya wa ithatu ka ngware ni ugitiri, na tutinathie haraihu turaingiririo maandiko-ini macio ma Mathayo murango wa 8 ucarie niha, na turathoma turaigua uria Jesu Kristo arekereirie ugitiri riria arutwo ake mamumire thutha akiingira thiini wa marikabu. Nowe Jesu Kristo agithii agikoma tondu ari munogu, na tondu arutwo ake ni mamumire thutha onake mari thiini, onao mari thiini wa marikabu-ini iyo, no ni kwari na setup ya saitani thiini wa iria-ini riu, tondu saitani ni eciritie na meciria make niguo nyonaga tangihota kuninaniria Jesu na arutwo ake iria-ini. Bara ya makũmbĩ ĩkĩambĩrĩria iria-inĩ, bara ya rũhuho ĩkĩambĩrĩria iria-inĩ, arutwo makĩririkana Mwathani arĩ hamwe na ithuĩ na arĩ gatarũ-inĩ gaka tũrĩ, magĩthiĩ makĩmũkĩria mũria mũrutani, Mwathani kaĩ ũtekũria tũkĩũra? Makĩmwarahũra, makĩheo ugitĩri wa makũmbĩ na huho. Nĩ turathaitha Ngai wa igũrũ mũno atuhe ugitĩri wa makũmbĩ na huho iria irĩ kuo thĩinĩ wa mwaka-inĩ ũyũ. Huho iria irĩ kuo thĩinĩ wa mwaka-inĩ ũyũ Ngai atũgitĩre thĩinĩ wacio. Makũmbĩ marĩa mathagathagĩtwo nĩ saitani na makaharĩrĩrio nĩ ndaimono, Ngai atũgitĩre thĩinĩ wa makũmbĩ-inĩ maya. Ugitĩri nĩ wonekanire nĩ tondu arutwo nĩ marahũrire Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, no kĩrahoreria rũhuho. Kiugo kĩa Ngai kiugaga andũ makĩũrania ũũ nĩ atĩa, ona kaĩ mũndũ ũyũ arĩ ũ, kuona atĩ ona huho na makũmbĩ nĩ imũiguaga. Ũndũ ũcio ũgĩkorwo wĩ wa kũgegania mũno na ũgĩkorwo ũrĩ ũndũ wa gwĩtigĩrwo mũno. Jesu Kristo agĩĩta arĩa mamũkaĩire, agĩĩtĩka arĩa mamũkaĩire, etwo nĩo agĩũkĩra na akĩmahe ũgitĩri. Nĩ tũkũbatara ũgitĩri ariũ na arĩ ithe witũ, athuri na atumia na anake na airĩtu, ũgitĩri wa Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Mũthamaki wa thamaki athamakĩre ngoro ici citũ na meciria maitũ, na hinya wa Ngai witũ ũrĩa twendete na ũrĩa twĩtĩkĩtie wonekane. Ũũgĩ ũrĩa wa ma tũkũwona kuma kũrĩ Ngai, twake nyũmba itũ mũthingi-inĩ mwega, nyũmba ya ũhonokio tũciake mĩthingi-inĩ mĩega. Gatagatĩ-inĩ ka nyũmba citũ
twasiaka muthingi mwega ona nditi cioka citietung'aũrania nyũmba ĩrũgamĩrĩre ũhonokio na tũrakĩgĩa na kĩrĩko na andũ a Ngai rĩu nĩrĩo ikinya rĩa mbere step 1 kũregana na pride na gwĩtia ũgĩ ũrĩa wa ma ũtũtongoria rĩguo na tũcoke twĩtie ũgitĩri kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki na gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu no mũthĩ Ngai nĩatwĩhokeire gũthoma thĩinĩ wa Thaburi 47 na nĩtũthomire maũndũ matiganĩte ari na rĩithe witũ rĩa tuma nao Ruci-ini na twetĩkanĩria niĩ hamwe nawe nĩtũkũrũgama mwanya-inĩ na nĩtũkũrũgama ithenya-inĩ mwaka-inĩ ũyũ nĩ tondũ Ngai nĩwe ũrũmĩtie kĩgongona gĩkĩ twathaitha Ngai etĩkĩre kũrũmia kĩgongona gĩkĩ gĩkorwo kĩ moko-inĩ make na ithuĩ tũtuĩke arũmbũiya na gũceracera kĩgongona-inĩ gĩkĩ na twarĩkanĩra tũkĩrigicĩrie kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa ngwendaga kũhũthĩra no rigicĩirie kĩgongona Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ rigicĩirie kĩgongona nĩ ũkũmenya ũrĩa ũkũnyitĩrĩra kĩgongona kĩa Ngai nĩ ũkũmenya ũrĩa ũkũruta wĩra ũrĩa Ngai akũhete kĩgongona-inĩ ndũkae kũmakio nĩ maruo na mathĩna marĩa ũrahĩtũkĩire thĩinĩ wa mwaka ũcio ũrathirire nĩ tondũ nguo ĩyo nĩ tũracenjeirio kũringana na ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra mwathani arogocwo ni 48 thank you Irene ikweli ni 48 ona ni ndeire kanitha wa Ngai no kũhĩtia rĩ tũtigũkiuga kũrĩa kwĩragwo nĩ kwa njamba no nĩ wega gũkorwo na arutani ni 48 Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na twagĩthoma kiugo kĩu na twakena mũno na twakena na twanyitanĩra na andũ a Ngai ngwendaga nĩgetha hatikagĩe mũndũ kuga nĩ atigirwo na thutha 47 gwĩciria 48 ni 48 kweli ni 48 Ruci-ini twagĩthoma thĩinĩ wa Thaburi 48 nĩ wega ona mĩrĩrũmbi nĩ kũnũnga na nĩ wega nĩ tondũ ndikũhĩtĩtie na tũingĩ no kamwe rĩu hata gũkĩgwa tuothe ugage 19 na nĩwona 19 nĩ nyingĩ na ciĩ kũraihu gwĩtĩtie na kamwe tu no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua twathoma twaigua ũrĩa Ngai witũ atariĩ ngwaragia kamũraini ka haha thĩ twerwo tũrũmbũiye mũno ũrĩa kũirigĩtwo na tũroranie nyũmba ciakuo cia ũnene nĩgetha mũkeraga rũciaro rũrĩa rwĩ thutha mwathani arogocwo amu Ngai ũcio nowe Ngai witũ tene na tene niwe ũrĩtũtongoragia nginya hingo ĩtagathira Bwana asifiwe sana nĩtũthomire kamũraini ga 8 na twaigua atĩrĩrĩ o ta ũrĩa twanaigua noguo tuonete Bwana asifiwe sana itũũra-inĩ rĩa Jehova mwene mbũtũ cia ita o kũu gĩtũũro kĩu kĩa Ngai witũ we Ngai nĩ egũkĩrũmia gĩtũũre ho tene na tene gĩtũũro gĩkĩ nĩkĩo tũtuĩte kĩa Ngai witũ gĩkĩ nĩkĩo kĩgongona kĩrĩa twamũrĩte na tũgatua nĩ kĩgongona kĩa Ngai tũgathaitha Ngai etĩkĩre kũrũmia kĩgongona gĩkĩ arĩ we na ithuĩ twĩtĩkĩre kwĩhokeka na twĩtĩkĩre kũigua maathani ma Ngai na kũmahingia na tũgetĩkia atĩ Ngai nĩ egwĩtĩkĩra gũtũũra arũmĩtie kĩgongona gĩkĩ na kĩgongona gĩkĩ twahoya mũno Ruci-ini na twera Ngai etĩkĩre kũrũmia kĩgongona gĩkĩ nĩgetha maũndũ marĩa tũgũthaithĩra Ngai haha wa gũtũigua ire na tũtirĩ tũragacĩra tũtikinyanĩire na tũtirĩ tũrakinyanĩra no Ngai witũ nĩ tondũ nĩ arĩ tha nĩ egũtũteithia tũkwambĩte kũnenehia Ngai witũ na tũiga kũneneha nĩ Jehova nĩ wa kũgocwo mũno thĩinĩ wa Thaburi 48 na nĩ njũĩ nĩ mũthomete na nĩ mũcokerete ũhoro ũcio Bwana asifiwe sana na hinya wa Ngai witũ wonekane igũrũ rĩa kiugo gĩothe tũthomete tondũ Ngai nĩ atĩaga kiugo gĩake mwathani arogocwo
Uguo niguo turugitie mwaka na Ngai witu agatwihokera tukinyie haha na tukorwo twi haha nigetha twambiririe rugendo rwitu rwa mwaka uyu. No rukiambiriria mũrũ na mwarĩ wa ithe witu ri, reke tunenehie Ngai uyu, reke twambararie Ngai uyu tondu ni wa kugocwo tene na tene. Na thiini wa studio no tugugicereirwo ona gutwika ni tugucereirwo ni Githiri Priscilla, ni tugucereirwo ni Agnes Kimani, na othe tukoragwo nao online, no the moimite o bururi wa USA, na Ngai amurathime ni gwitikira guka kuona studio yanyu kuri eri na TV yanyu kuri eri, na nigetha ukorwo na that picture. Ni gucerete andu aingi na ti othe turehage mitambo-ini tondu mundu angi request ndagoke tutitinda tukimurehe, na ti na uru, na Ngai witu no mwega, na moka na twagitinda nao ona gutwikani ni nyambire kumagara hanini ndamatiga guku na kamami kao gakimarora ni ndethira ni muthuri ni nda kumagara ngari mwe, no Ngai akirio mutugi muno muno maundu-ini mothe. Ngakena ni Ngai ni tondu ni ekwambaniriria hamwe na ithuĩ, na Ngai witu niwe ukumenyerera na niwe ukurumia kigongona giki. Na ni hari undu mwe ndirerire kanitha wa Ngai, tutire ready guthika acirika, na tutire ready kiu ni kuongerera kunyitithania mohiki anake mathie makahunira na kuu na iritu makahunire na kuu. Tutire na bata na ihuno icio ithuĩ, tutire magongona turaruta maihuno, tutire kigongona turarugamia kia ihuno. Uguo ni twarathimira anake aitu na iritu aitu mohiki mathie magaciare marigithathi mature matungatite Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondu mithingi ni miingi iria yakaga igongona cia Ngai, tondu ni kuri andu makaga igongona cia Ngai na mithingi ohoi wa ndai muno, no makenda gutua ni kigongona kia Ngai. Mwathani arogocwo. Na Ngai witu ni mwihokeku, na no twagicoka twakirikiriria na ageni twarikia Mr and Mrs ni mukinyire kuria kahawa sukari, na Ngai amurathime na mwike wega muri andu akirathimo. Bwana asifiwe sana. Ngakena ni kumenya kiambiriria gitu kina Ngai, na ngakena ni kumenya Ngai witu ni arumitie na ni ekurumia kigongona giki, na giki Ngai erumiirie ri niwe ugithurire, na kirumitio ni Ngai ario na ithe witu ri ni turikanire maundu maingi muno. Kirumitio ni Ngai, kigongona ni gigutugitira, ni giguturuirira, ni gigutwaririria, ona twathugundirwo kuragwo tutiekua thiini wa ritwa ria Jesu. Ona waciririrwo uru itura riaku, uru ucio ndiwe kunyita tiga kumaka, reke andu mahure mareve. Uguo magutigio hau ukiria mburi na ukiria mbembe na ngano. Bwana asifiwe sana. Ndukamakio ni uria andu magwiciragia kana uria magukuaga. Makio ni ngwataniro yaku na Ngai itari atia. Tondu weterera andu makwende, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ni ũgũikaranga. No tata ũkuona ũmenye atiriri ati kigongona giki Ngai ni akirumitie, na akirumitie ri nawe ni wihokeirwo niguo kiugo gitwirire kurigicĩria kigongona giki. Na wakirigicĩria ri niwe mutirĩrĩri, niwe munyitirĩri wa wĩra ũyũ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Niwe murori, niwe maitho ma Ngai kigongona-ini giki, na ni urutite wira muritu mũrũ na mwarĩ wa ithe witu, tondu nigetha gikinya hau gikinyite ri haha hena ciringi yaku, hena thumuni yaku, ni wira urutite. Wanaga kuruta kindu no wanathie maru-ini ugathaithanirira ngoro ino no gathaithanirira wira uyu. Maundu mothe ni manyitanagira, mari moru mari mega makarehe kirathimo.
Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega, no menye ũrĩ ũmwe wa arĩa maamũrĩtwo nĩ Ngai nigetha mathiũrũrũkĩrie kĩgongona gĩkĩ, na ũririkane kĩrũmĩtio nĩ moko ma Ngai, kĩhandĩtwo nĩ moko ma Ngai. Ũguo ndũkorote, na nĩguo ngwĩrira nĩ ngũcokera, tondũ mũkĩoroti nĩwe ũkwĩorota thire, na wĩra ũrĩa Ngai ambĩrĩirie nĩ ambĩrĩirie, na wĩra ũyũ Ngai atũhete nĩgetha tũmũgocithie na tũmũteithie nĩ tũkũũruta ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo tũkehoka Ngai mũnene na tũgetĩkia Ngai mũnene atĩ nĩwe ũrũmĩtie wĩra ũyũ na nĩwe ũrũmĩtie kĩgongona, na gũtirĩ ũthamaki wa nduma ũgũtoria wĩra ũrĩa Ngai witũ ambĩrĩirie. Bwana asifiwe sana. Hinya wa gũtorania umaga harĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na nĩkĩo aratorithia gĩkuũ na kwa ngoma ariũ na arĩ ithe witũ, na aratorania mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Bwana asifiwe sana. Niĩ ngakena nĩ kũmenya Ngai nĩ arũmĩtie kĩgongona gĩkĩ na gĩ guoko-inĩ kwa Ngai, na mũndũ wothe ũkwĩhokerwo nĩ Ngai akorwo arigicĩirie kĩgongona gĩkĩ, kũrĩ na ũrĩa Ngai egwĩka igũrũ rĩaku, na kũrĩ na ũrĩa Ngai arutaga wĩra. Bwana asifiwe sana. Na no twaririe maũndũ maingĩ mũno, nĩ twaririe nginya maũndũ ma first fruit, na twera Ngai atũteithie kwĩhokeka na first fruit, maciaro ma mbere kĩambĩrĩria kĩa mwaka. Na nĩ hũrĩirwo thimũ nĩ andũ aingĩ mũno makĩũria nĩ kũrĩ mena indo ciao cia thakame no marute, nĩ kũrĩ mena ng'ombe ciao, kũrĩ mena mbũri ciao. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ mena ndegwa ciao, no tũrute irĩ first fruit. Ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai witũ nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na mũndũ wothe wĩna meciria mega wĩra-inĩ wa Ngai, Ngai nĩ amũrathime, tondũ ndũngĩciria ũhoro wa mori yaku kana ndegwa yaku ũtarĩ na meciria mega wĩra-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ka indo iria tũrutaga tũkona wĩra-inĩ, gatagatĩ-inĩ ka biacara iria tũrutaga tũkona baida, gatagatĩ-inĩ ka mĩcara, gatagatĩ-inĩ ka rent, indo icio ciothe nĩ irutagwo first fruit. Ona mbũri na ng'ombe nĩ irutagwo first fruit. Nĩ ithuĩ twagarũrire tũgĩkĩrĩra mbeca mũno, no nĩ ũkũririkana na aciari anyu maciaro ma mbere matwaraga mbembe mĩkohoro na magatwara mboco na maũndũ mangĩ maingĩ, na ndũkanaire kĩrĩa kĩrarehwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ndũkanone kĩrĩ mũrigo harĩwe. Mwene wĩra nĩ ekũmenya ũrĩa gwĩka. Bwana asifiwe sana. Twakĩaria mũno ũhoro wa first fruit, na no njũririo ciũria nyingĩ nĩ andũ, na Ngai witũ ndagĩkena mũno nĩ tondũ andũ nĩ marenda kũmenya ũhoro wa first fruit, na ũkera Ngai nĩ thengiũ tondũ andũ aya matiroria, marĩ na ũhinga ngoro, maroria mathereirwo nĩ meciria, na mũroria mena ngoro imwe, na mararia mataũkĩtwo first fruit nĩ kuga atĩa ya kĩambĩrĩria kĩa mwaka, tondũ nĩ ũndũ tũgĩthomithĩtie na nĩ tũgĩkoretwo nĩ inyuĩ mĩaka ĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ tũiguanĩra kĩambĩrĩria kĩa wĩra ũyũ, twĩtigĩre Ngai, twĩtĩkie Ngai, tweherie pride, twĩtie ũũgĩ ũrĩa wa ma, twĩtie ũgitĩri umanĩte na kũrĩ Ngai, ũgitĩri ũgũtũgitĩra ikuũ-inĩ, ũgitĩri ũgũtũgitĩra mathĩna-inĩ, makũmbĩ-inĩ ma maĩ, huho-inĩ, na ũguo nĩguo Ngai witũ egwĩka. Bwana asifiwe sana. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa Ngai witũ ekũruta thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ. Mwaka ũyũ nĩguo ũkoragwo wĩ wa ithurano.
o mundu ni emenye netaũkũ na kindu kiria ingĩenda kwaria ni thayu gatagati-ini ka andu aria othe megũkorwo magĩthiũrũrũka kũhoya kura, ni gĩkeno, njarie thayu, njarie gĩkeno kũrĩ anake na airĩtu, na tũngĩmwendithĩria thayu na kũiganwo nĩ wega wa Ngai. Rekei tweherie ũkabira thĩinĩ witũ, tumenye mũndũ ũcio ũngĩ no rĩũmba ta rĩrĩa ũmbĩtwo narĩo nĩ Ngai, na nĩgetha tũtĩane mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Nĩ wega kanitha ũkorwo wĩ mahoya-inĩ mũno, nĩ wega andũ a Ngai makorwo me mahoya-inĩ mũno, tondũ nĩ ihinda rĩa kũhoya Ngai atũhe mũthamaki. No tũhoete na no tũgũthiĩ na mbere na kũhoya. Na mũthenya wa Friday no tũgakorwo na mahoya kũrĩa Kawangware kuma Ruci-ini, Friday ya mweri 7. No tũgakorwo na mahoya maitũ ma Monday, ũguo no tũgũthiĩ na mbere na gũgĩtangatha na gũgĩtĩra andũ nĩgetha magoka tũnyitanĩre hamwe. Na tuoima Kawangware nĩ tũgakorwo na mahoya mweri 21, mweri 21 gwakorwo arĩ Friday, na ĩgakorwo arĩ prayer kesha, na ĩgakorwo thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ. Tũtigũtigithĩria kũhoya, na nĩkĩo ũrona tũkĩbangwo nĩ Reverend Lecho ũhoro wa mahoya ma thikũ icio 41, na Ngai witũ atũteithie na atũhotanĩre. Nĩ nyendaga gũthikĩrĩrio na nĩ ngarutwo ngarutĩka, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. So ũguo mahoya tũtiĩtigithĩria, nĩ tũgũthiĩ na mbere na gwĩtĩkia. Ũguo wona twarĩkia kuma mahoya ma mweri 7 kũrĩa Kawangware, Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩhokera gũkorwo tũrĩ na kĩgomano kĩngĩ kĩa mahoya. Tũtigũtigithĩria mahoya ari na ithe witũ, na ndamwĩrire tũtigũteanga chance, na tũgakorwo kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ mweri 21, na gwakorwo arĩ ũtukũ, nĩ prayer kesha, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ekũhotana. Bwana asifiwe sana. Tuheo rwĩmbo rumwe igĩrĩ cia Reverend Lecho, twambe tũgoce hanini, tũgĩkenaga nĩ tondũ wa mwaka mwerũ, tũgĩkenaga nĩ tondũ wa Ngai gũtũgomithania rĩngĩ. No korwo wĩna tũratũ tũraihu ũrute ũige thĩ, tondũ nĩ ihinda rĩa kũrũgĩra Ngai. Wakorwo wĩna tũratũ tũngĩkũrũnda ũkinye thĩ, na nĩgetha twambe tũgoce Ngai thengio, na tũinĩre Ngai, twĩtĩkie Ngai maũndũ mothe, nĩgetha tũcoke tũthiĩ na ũrutani witũ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, nĩgetha tũrĩthome tũtaũkwo nĩ ũhoro wa kũguũrĩrio na ũhoro wa Danieli. Na twataũkwo nĩ maũndũ maya tondũ nĩ tũthomete Danieli, nĩ tũthomete mabuku maigana ũna, na nĩ ndĩrona ta tũgũcokera ibuku rĩa Sefania hanini wona twarĩkia kũguũrĩrio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi. So ũguo twambe tũheo nyĩmbo cigana ũna, twambe tũgoce Ngai. Wĩ harĩ ũrĩa wambe ũgoce Ngai, wambe ũhũre rũhĩ, wĩre Ngai nĩ thengio nĩ gũkwĩhokera mwaka mwerũ, nĩ thengio nĩ gũtũma wone mahinda maya, nĩ thengio nĩ gũtũma wone ithaa rĩrĩ ndagĩka-inĩ ĩno, na nĩ ũrakena tondũ Ngai nĩ athengia pride thĩinĩ waku. Rĩu nĩ ũhotaga kũhoya ũturĩtie maru, tondũ rĩngĩ maremagwo nĩ kũhoya maturĩtie maru nĩ tondũ wa pride, nguo itikagĩe gĩko, maũndũ ta macio. Na rĩu Ngai nĩ atũhete roho wa kwĩnyihia. Ũrĩa wa ma arĩ tuonete thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo ũhoro wa mũndũ ũrĩa wakire nyũmba yake rũnyanjara-inĩ. Nĩ twĩtĩtio ũgitĩri o thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, ũrĩa Jesũ Kristo agitĩrithirie arutwo ake iria-inĩ. Ũguo twĩna ũndũ mwega wa gũtũma tũkenerere Ngai, na tũgoce Ngai mũno, na twambararie Ngai mũno, na ũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo wĩ mwega. Ũguo wĩharĩrie nĩgetha tũgoce Ngai. Nyĩmbo iria tũkũheo nĩ producer ũmũthĩ twĩna Njethero, nĩwe twĩnake, na nĩ ekũririkana twandĩkĩre ũhoro wa mahoya ma Friday, atũririkanie, na nĩ njũĩ Ngai witũ no egwĩka maũndũ mega, na twandĩkĩre maandĩko harĩa tũrathoma thĩinĩ wa kũguũrĩrio 2, nĩ ngũkwĩra nĩ verse K, no twambe tũkĩgoce Ngai. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Thank you.
ndikariganĩrwo mũtikariganĩra inyuĩ amina baba ndamwĩra wĩra ũyũ mwega mwĩkĩte niĩ ndikariganĩrwo Asheri, ndokakuga nĩ wega, Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga, ndokakuga nĩ wega, Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga. Mwana arũgama na niĩ kinyĩte mũico, mwana arũgama na niĩ ndete kĩrĩgĩrĩro, mwana arũgama na niĩ mũkĩnjokeria, mwana arũgama na niĩ njagĩte kĩene. Asheri, ndokakuga nĩ wega, Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga, ndokakuga nĩ wega, Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga. Mwana humbĩra njaga yakwa ciathi, mwana rowa mbara ciakwa ciathi, mwana rumwo nĩ ũndũ wakwa aciari, mwana conorithio nĩ ũndũ wakwa, mwana ibwo gĩtĩo nĩ ũndũ wakwa, aciari ndokakuga nĩ wega. Asheri, ndokakuga nĩ wega, Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga, ndokakuga nĩ wega, Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga. Mwana tweka kĩrĩgĩrĩro mũtũrĩre-inĩ wakwa, mwana tweka mũtirima mũtũrĩre-inĩ wakwa, mwana tweka njĩra mũtũrĩre-inĩ wakwa, mwana tweka kĩonereria mũtũrĩre-inĩ wakwa, mwana tweka kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ wakwa. Asheri, ndokakuga nĩ wega. Asheri, ndokakuga nĩ wega, Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga, ndokakuga nĩ wega, Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga. Kĩrĩro mwanarĩra kĩaruo nĩ ũndũ wakwa aciari, ndahoya kũrekerwo, mĩario mwanaria yaruo nĩ ũndũ wakwa aciari, ndahoya kũrekerwo, uo mwanaigua nĩ ũndũ wakwa aciari, ndahoya kũrekerwo. Asheri, ndokakuga nĩ wega, Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga, ndokakuga nĩ wega, Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga. Asheri, ndokakuga nĩ wega, Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga, ndokakuga nĩ wega, Ngai
twirire nĩ tũkwamba kũgĩa na kũgoca kũinĩra Ngai, tondũ na gũkinyĩria haha ariũ na arĩ ithe witũ nĩ kĩama kĩa Ngai, gũkinyĩria haha tũrĩ nĩ ũtugi wa Ngai, na gũkinyĩria haha tũrĩ nĩ wĩhokeku wa Ngai. Ũguo nĩ wega kwamba kũgoca Ngai, kũinĩra Ngai, tondũ rwĩmbo nĩ rũtũmaga maũndũ manene mekĩke. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Na nĩ ndona nĩ harĩ ciũria ndĩrorio ciĩgiĩ fast fruit. Ũngĩkorwo wĩna mbeca cash, hatirĩ bata wa gũthiĩ kũgũra ng'ombe. Ũngĩkorwo wĩna mbeca cash, hatirĩ bata wa gũthiĩ kũgũra ng'ombe kana mbũri. Kĩndũ kĩrĩa ingĩgwĩtĩkĩria ũgũre thaa ta ici, no ũngĩkorwo wĩnacio kĩaga-inĩ gũtirĩ thĩna kũruta. Kĩndũ kĩrĩa ingĩgwĩtĩkĩria ũthiĩ ũgũre thaa ici nĩ mũgũnda wa kanitha ũndehere title deed, tũoke kanitha. Bwana asifiwe sana. Mwĩhokeku kũruta mbeca ũthiĩ ũgũre ng'ombe, ũguo nĩ wega kũhũthia ũhoro. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ndona mũndũ ũngĩ wanjũria atĩrĩrĩ, fast fruit ya biacara yake kana nĩ faida ĩrĩa kuona ya mbere. Ũguo nĩguo kũrĩ. Bwana asifiwe sana. Noguo nĩguo gũikaraga na nĩguo kũhana. Ngai witũ amũrathime. Na wandũ wa mũcara rĩ, fast fruit ikoragwo arĩ mũcara waku. Kĩrĩa woya neti ĩyo rĩthiĩ ũrute. Neti ĩyo, net salary, fast fruit. Bwana asifiwe sana. Haya, ũyũ ũranjũria ciake nĩ kũheo aheagwo nĩ ciana ciake. Kiu wamũkĩrire kĩa mbere ũmũthĩ rĩ, na kĩrĩa ũkwamũkĩra ihinda rĩrĩ rĩ, ndũkĩrute kĩrĩ fast fruit. Nĩ harĩ ũndũ ũngĩ hihi ndatiga wa andũ aya Ngai. Mũndũ angĩrĩa fast fruit atekũmenya kana ona akĩmenyaga, ũcio rĩu nĩ thirĩ, na Ngai witũ nĩ ahũraga mũndũ penalty ya 5% ona 10% ũngĩkũrania. Maandĩko moigaga ũngĩkũrania. Mwathani arogocwo. Ndikugĩte mwĩna ciũria nyingĩ ũguo, na hĩndĩ ĩyo nĩ thimũ ĩmwe. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ ũranjĩra we mbeca ciake iria nyitire cia mbere rĩ, nĩ cia kũhũra nguo. Ona kana nĩ igana mwarĩ wa ithe witũ. Koramaka. Kiu nyitire kĩa mbere, kĩrĩa nyitĩte kĩa mbere no korwo nĩ nguo ũrahũra rĩ, nĩ fast fruit. Bwana asifiwe sana. I'm very blessed with metha ya kĩroho. Will go far. Nĩ wega, nĩ program. Ũyũ aranjĩra ũhoro wa program na andĩka message ĩno rĩu no ĩgũthiĩ kũraihu, tondũ nĩ program ĩmwe iria citũ twĩ nacio, na nĩ ngwandĩkĩrwo program icio ciothe haha nĩgetha ndĩcinyitage ndigae gũcihĩtithania. Nĩ gũkoragwo na dia-inĩ ndikũ cia gũthathaiya, nĩ gũkoragwo na metha-inĩ ya kĩroho, nĩ gũkoragwo na kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, nĩ gũkoragwo na ndũhiũ cia wĩthĩ, nĩ gũkoragwo na mahoya hwa-ini. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũkoragwo na rũgendo rwa wendo na ndũhiũ cia wĩthĩ, na ũndũ ũcio ũngĩ to tũgũkĩmũmenyithia arĩ na ithe witũ ũrĩa ũgũka, nĩgetha program icio ciĩbange na ikorwo ci njega. Bwana asifiwe sana. Kĩndore haha kana harĩ message hatikagĩe mũndũ ũkwĩcokia, ndanacokerio kĩũria gĩake, na Ngai nĩ mwega. Ũyũ nĩ ngatho aracokia, we nĩ kuona mwaka mwerũ.
Bwana asifiwe sana. Na kaweru kahiũ njũgĩ nĩko ngwethaga. Ngai no mwĩhokeku. Nĩ wega elimu. Na kũrĩ kĩ kaweru kahiũ njũgĩ na request hour. Nĩma na thigari cia Jehova. Na nĩ nyingĩ reke ngwĩre iria ciĩ njĩra. Ona no harĩ ingĩ tũrathondeka na Pastor Monica ya mĩario ĩtarĩ na gĩtũmi. Mũrata mwende nĩ kĩũria gĩkĩ ngwendaga. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndutaga wĩra wa kĩbarũa na ndĩhagwo o mũthenya. Batie nĩ kũruta gĩcunjĩ first fruit mbeca icio ndanyita cia mbere Jumatatũ kana kiumia kĩu gĩothe. Mwathani arogocwo. Macio nĩmo maciaro ma mbere. Ndĩhagwo 1,200 na ndĩhagwo o mũthenya. Maciaro ma mbere ma Januari ĩno rĩ nĩkĩ harĩwe. Mwathani arogocwo. Angĩkorwo nĩmo maciaro maku ma mbere rĩ ũramakio nĩkĩ no retigĩra kĩ. Ngai witũ akũrathime mũno. Maciaro ma mbere mweri ũyũ wothe nĩmo batie nĩ gũcarenda. Tondũ rĩrarĩhwo mũico wa mweri ũmenye araruta mũcara wothe. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ ũranjĩra atĩrĩrĩ arĩithagia ngũkũ cia matumbĩ. Nena ngũkũ 600 ma 70 ũguo. Anjĩra itikinyĩte 700 biũ. Na ngũkũ icio nĩ ithondekete baida mweri ũcio wothe wa December. Tanjĩrai atĩrĩrĩ aranjũria atĩrĩrĩ arute baida ya December ĩrĩ first fruit ya January kana eterere endie January. Arute baida ya ngũkũ icio mweri ũcio. Anjĩra hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndĩrona ta ndahĩngĩcithanirie. Na rĩu nĩmenyete batie kũruta mbere kana ndĩrenda kũmenya batie kũruta mbere kana thutha. Mwathani arogocwo. Githĩ we tiwe ũĩ baida iria thondekaga mweri ũcio. Bwana asifiwe sana. Iyo nĩyo kũruta. Harĩ ũngĩ nake waingĩria haha message ĩyo rĩu. Nĩ biacara iria mũndũ aikaraga mĩeri ona atarĩ aitangĩrĩtie mbeca. E.g. selling lands, machinery and cars. Nĩ mũĩ ũndũ ũmwe ũhoro wĩgiĩ maruta. Ngai nĩethagĩra indo ciake. Ngai akĩenda gũkũrathima nĩethagĩra indo ciake agaciĩkĩra moko-inĩ maku nĩgetha ũkorwo wĩ kĩgeranio-inĩ ũrorwo kana nĩ ũkũhĩtũka. Na nĩ twarĩtie tũkoiga ũhoro wa kũgwa kĩgeranio kĩa Ngai. Tũthaithe Ngai mũno tũtikae kũgwa kĩgeranio kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai nĩeyethagĩra indo ciake. Na Ngai nĩwe mwene thĩ na nĩwe mwene indo ciothe. Gũtirĩ njĩra Ngai atangĩgera atigĩrĩre nĩekĩra kĩndũ moko-inĩ maku. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũriganagĩrwo na ithuĩ nĩ ithuĩ twĩtuaga tũtiraririkana. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega gũkoragwo tũrĩ andũ a kũririkana tondũ kĩriganĩro nĩ ũgwati. Ndũkaigue wĩna thĩna kũhũthĩra account number, ndũkaigue wĩna thĩna kũhũthĩra paybill number, ndũkaigue wĩna thĩna kũhũthĩra namba ciakwa, namba cia Reverend.
Ngai witũ amũrathime mũno mũno. Ona arĩa othe mahũthagĩra paybill number no tũmonaga na tũkera Ngai amũrathime. Kwanja marĩtwa ma paybill number moimaga mothe maku matatũ okorwo ndũrĩ wamenya. Makĩnginyĩra niĩ mũndũ wa paybill number na ndirabatara gũtinda ngĩmwĩtia marĩtwa make. Ngũnyitaga marĩtwa maku matatũ wega marĩa me kĩbandĩ-inĩ nĩguo paybill number ĩrutaga. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndũkaigue wĩna thĩna ũrĩa roho wa Ngai mũtheru egũgũteithia. Nĩ wĩhokeke, nĩ wathĩke, nĩ ũigue mũgambo wa Ngai na wathĩkĩra mũgambo ũcio wa Ngai. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio nĩ tũthomete kũguũrĩrio 1-2 na harĩa tũtigĩire nĩ ndatigĩrĩire nĩ twathoma nĩ twatigĩrĩire tũtana Black Christmas nĩ twatigĩrĩire nĩ twathoma ũhoro wa Perigamo, nĩ twathoma ũhoro wa kanitha ũyũ wa Thuatira na nĩ twaingĩrire hanini ũhoro-inĩ wa Jezebel. Na ũhoro-inĩ wa Jezebel ndikũmũhitha-rĩ nĩ ũritũhĩire andũ tondũ nĩ ũcoketio riko rĩngĩ na nĩ inyuĩ mũcokagia. Bwana asifiwe sana. Tondũ he mũndũ ũmwe erĩ atatũ manjĩrĩte atĩrĩrĩ monete Jezebel atheri thĩinĩ wa makanitha-inĩ maya ma Perigamo na Thuatira, na nĩ monete mawĩra marĩa Jezebel araruta. Na mũthuri ũmwe aranũnga aranjĩra atĩrĩrĩ na nĩ ngenaga ngĩrũngwo nĩ athuri kiugo-inĩ kĩa Ngai, Bishop, tiga kũhũthĩra Jezebel tarĩ o mũtumia. Na ũndũ ũcio ndĩraigua nĩ wanjaka ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ roho ũyũ-rĩ ũtonyete nginya kũrĩ athuri. Roho ũyũ-rĩ ũtonyete nginya kũrĩ anake na airĩtu. No ithuĩ-rĩ twarorereirie Jezebel na nĩ mũthuri, twarorereirie Jezebel nĩ mũtumia, tũtituaga athuri arĩa maragũithia kanitha ta me thĩinĩ wa roho wa Jezebel. Ndakwĩra atumia marĩrĩrio nĩ ndugu ũcio-ĩ, na ũrarĩ ũrutani mũritũ mũno akĩndarĩria, na ngwĩraga nĩ tũrĩ matũ ma kũigua na gũthikĩrĩria. Aranjĩra Biblia ndaragarũra, aranjĩra ndirenda ũgarũre ũrĩa kiugo kĩroiga tondũ tũtingĩgarũra kana tũrutarute. No nĩ aranjĩrire roho ũyũ tũwoe ta roho Jezebel tũmuoe arĩ roho mũũru, na roho ũyũ mũũru-rĩ ndarĩ kũndũ ataraingĩra, anake-inĩ, airĩtu-inĩ, athuri-inĩ, atumia-inĩ. Haiya, na ndĩrona kweri niĩ rĩndaroraga Jezebel ngona no mũtumia mũtungu mũirũ mũceke mũraihu mwerũ kana o ũrĩa gĩtari. No rĩrĩa ndĩrareheirwo mbica ĩno nĩ mũthuri ũcio-rĩ ndĩrera Ngai nĩ thengio, tondũ ndĩratuaga ithuĩ athuri tũrĩ ahonoku. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega mũno baba witũ nĩ tondũ wa gũkĩnũnga. Aranjĩra ona we akĩrora-rĩ kĩrĩkanĩro kĩarĩtie ũhoro wa Jezebel no twarie ũhoro wa roho. Aranjĩrire roho wa ũitangi wa mbeca cia kanitha wĩ moko-inĩ ma chairman, wĩ moko-inĩ ma secretary na wĩ moko-inĩ ma athuri. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wĩ moko-inĩ ma atumia no ona athuri me thĩinĩ wa roho-inĩ ũyũ wa Jezebel. Na niĩ ndigũkũhitha ngwĩre atĩrĩrĩ atĩ nĩ ndĩrecirĩtie ũguo. Ona ndiragĩtaraga handũ mũthuri angĩrikwo nĩ roho wa Jezebel. Arangania mũno na ndĩragĩkanĩka. Na ndĩrona ũndũ ũcio nĩ biũ, na ndĩrona ũndũ ũcio nĩ wagĩrĩire. Tuoe Jezebel arĩ daimono na arĩ roho ũrĩa ũingĩraga thĩinĩ wa kanitha-inĩ wa Thuatira na ũkambĩrĩria kũratha mohoro
no kambĩrĩria kũhĩtithia andũ a Ngai, no kambĩrĩria gwathĩrĩria roho wa umaraya thĩinĩ wa athuri na atumia. Ũguo roho ũyũ tũrerana atĩrĩrĩ, tũtige kũũtua nĩ wa mũndũ ũmwe, tũtige kũũtua nĩ wa airĩtu kana nĩ wa atumia, tũũtue nĩ nginya roho wa athuri, wĩ thĩinĩ wa athuri. Na ndĩrauga nĩ tũgũcoka ikũrũka gũkũ kũngĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 2 kamũra-inĩ ga 20, na Jethero nĩ ũgũtwandĩkĩra hau. Ũndũ ũgũgũcukĩra no atĩrĩ, atĩ nĩ ũtũire ũrekereirie mũndũ mũka ũcio Jezebeli, wĩtuaga mũrathi wa maũndũ, nake akaruta ndungata ciakwa ũhoro wake, agacihĩtithia ihũrage maraya na irĩage indo ihakĩirwo mĩhianano. Mũthuri aranjĩrire indo ici ihakĩirwo mĩhianano rĩ, mĩhianano, mĩtĩ ya gwaka mĩhianano nĩ arũme macohagia, ti atumia. Na ndĩrathoma gĩthomo kĩritũ na ndĩragĩkena. Ndĩrera Ngai nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ, tũtaũkwo nĩ maroho marĩa Saitani arekagĩrĩria nĩgetha mathatie na monohe wĩra wa Ngai. Na ndĩrona ũhoro wa kũhĩtithia ndungata cia Ngai nĩma wĩ thĩinĩ wa both sides. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre ariũ na arĩ a ithe witũ, na tũtaũkwo wega nĩ maandĩko ma Ngai, na tũtaũkwo nĩ ũũgĩ nĩ kiugo kĩa Ngai, na ũũgĩ ũrĩa wa ma ũkorwo ũrĩ thĩinĩ witũ. Na ũũgĩ ũyũ wa ma wakorwo wĩ thĩinĩ witũ, ũmenyo ũyũ wa ma wakorwo wĩ thĩinĩ witũ, nĩ tũrĩhotaga kũgĩa na roho wa gũkũũrana, na tũkagĩa na roho wa gũtaũkwo nĩ maroho marĩa maracera thĩinĩ wa athuri, thĩinĩ wa atumia, thĩinĩ wa anake, thĩinĩ wa airĩtu, meharĩirie kũnyararithia kanitha wa Ngai, kũnyararithia kanitha wa Ngai, meharĩirie kũhĩtithia ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ngai witũ nĩ atũteithie na atũhotanĩre. Na ndĩrarora ndĩrona ũndũ ũcio nĩ ũndũ mwega, tũtige gũtua tu. Maandĩko moigĩte mũndũ mũka ũcio Jezebelo, no tũtue ũyũ nĩ roho, na wĩ thĩinĩ wa arũme na wĩ thĩinĩ wa atumia. Nĩ ndĩreciririe gatagatĩ-inĩ ka roho ũyũ mathĩna marĩa maciaragwo thĩinĩ wa kĩgongona kĩna roho wa Jezebel. Nĩ gũciaragwo roho wa ruo, kũiguithania ruo. Nĩ gũciaragwo roho wa kũnyararana. Nĩ gũciaragwo roho wa kũhũthania. Ruo, kũnyararana, kũhũthania. Tondũ Jezebel nĩ endaga akorwo nĩwe wĩ igũrũ kĩgongona-inĩ, na nĩ endaga gũtua nĩwe mũrathi wa maũndũ, nĩ endaga gũtua nĩwe ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ mothe. Na nĩkĩo ndakwĩrire ngĩgũkania, ũngĩgathiĩ handũ igue mũndũ agĩkwĩra niĩ nĩ ngũrĩrĩire kĩroho, niĩ ndĩ mũkũrũ kĩroho, niĩ ndirĩ mwana, ũkamweherera, ũkamweherera, ũkamũtiga hau na ũkũrũ wake wa kĩroho, ugathiĩ maku. Bwana asifiwe sana. Jesu nĩ anyararire gũtũgĩrio gwa thĩ, tondũ na mamwĩta mwega na mũrutani mwega, nĩ oigire we tiwe mwega, nĩwe Ngai, nĩ Ngai mwega. Etwo mũtheru, nĩ oigire Ngai ithe nĩ mũtheru.
Bwana asifiwe sana. No roho ni wendaga gutugirio, na gutire mundu wendete kuinamirirwo ta munabii okorwo nduri wamenya amahinda maya totia mahinda ma tene. Na nabii mahinda maya ni aria maritio uhoro wao ni Jeremia, na makari uhoro wao ni mundu wa Ngai ugwitwo Isaia, ati matirathaga matarumithitie kindu magego-ini mao. Urathi wao umaga mahuna. Ndiratwiragia roho ucio ni roho wa Jezebel, tondu wira wao ni wa kurathana mwiri na thakame, na mwiri utakiri na kindu ri, thakame atakiri na kindu ri, mundu ucio gukiratha tena ni muhutu. Bwana asifiwe sana. Tareke tuigire kamuraini ga 21. Nidamuhaire ihinda ria kwirira, na niaregete kwirira atigane na umaraya wake. 22. Atiriri ngukimurekania urire iguru na aria matharanagia nake, ndimonie minyamaro minene marega kwirira matigane na ciiko ciake. Bwana asifiwe sana. Maundu macio menye ni kuhaira ici tondu nituthomete. Tareke tuigire kamuraini ga 23. Na ni kuraga ngoraga ciana ciake na gikuo, na makanitha mo makamenya nie mutwiria higo-ini ona ngoro-ini, na inyue ningamuhe o mundu kuringana na ciiko ciake njega. Na haho ririkane higo-ini ici ri, he ibuku twathomire thiini wa ibuku ria Thaburi 7. Ni twathomire Thaburi 7, na twathoma Thaburi 7 ri tugitaukwo ni uhoro wa higo cio ni uraririkana kuria guothe tugerete. Na ndira highlight ugu nigetha tunyite tukachap wega uhoro wa guthii na mbere na ibuku ritu ria kuguririo, nigetha turirikie tuwe munabii uria tuigite tukuoya tumutambure nake tumuthome tumenye. Na ndakuri tutikuma nja wa kuguririo kwa Johana na Danieli, na nituthomete Sefania, nigetha tutaukwo ni mahinda maria turi no turo ria turi thiini waguo. Bwana asifiwe sana. Uguo ni waririkana tugithoma thiini wa ibuku ria Thaburi, ni twahutirie Jeremia. Na Ngai witũ ni mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Tareke tuigire thiini wa kamuraini ga 24 tondu ngwiciria ri ni waririkana wega na ni wanyita, na ni ndakwira uria ndirataririo ni muthuri ucio tutige kwerekeria roho ucio kuri atumia atheri. Maandiko maroiga atia? Na inyue aria angi mutigaire kuu Thuatira, inyuothe mutagwatite urutani ucio, na mutoi maundu maria marikiru ma Saitani. Ta uguo andu acio moigaga, inyue ndamwira atiri ndire na murigo ungi ngukimuigirira. Haha ni ndakwirite atiri korwo no turirikane wega maundu maria marikiru gwa Saitani ni mariko, na me thiini wa kanitha-ini uyu wa Thuatira. Tacoka na thutha urore Perigamo yaku, tacoka na thutha na umiririkane Perigamo nakuo ri nikuo gite gia Saitani kiri. Bwana asifiwe sana. Maundu maya marikiru ma Saitani ni mariko? Ali na rinde witũ. Maundu maya marikiru ma Saitani ni hari namba ihuthagirwo ni ahoi mihianano, na itaragwo tari namba cia thiomi no ti thiomi. Ungithi kanitha uigue gukigwetwo
ndiĩka nĩ mũkũnyita ndo Ngai. Nĩ harĩ namba ihũthagĩrwo na nĩ harĩ signs imwe iria ihũthagĩrwo, na imwe ciacio nĩ mũciũĩ, no imwe mũticiũĩ. Na namba ici ihũthagĩrwo nĩ atungatĩri a kanitha wa Thuatira na maũndũ marĩa marikĩru ma Saitani, signs iria maragia nacio na ndaimono. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Toya karamu harĩ ũrĩ na karatathi wandĩke. Nĩ ũthiaga rĩngĩ wahota gũthiĩ kũndũ na ngwĩraga nĩ wega ũgakũranaga thiomi, ũgakora thiomi cirario na kĩara kĩmwe, ũguo saini ĩno nĩ saini ĩmwe, onyita 4-1, na ũguo nĩguo ĩhũthagĩrwo 4-1. Nĩ kũrĩ ĩngĩ ĩno 2-3. Ĩno ya 4-1 yohaga meciria matungatĩri, nĩ yohaga meciria matungatĩri. Mũgambo no ũmwe. Nĩ harĩ saini ĩngĩ ĩhũthagĩrwo no thikĩrĩrie no nyite. No ũkore na nĩ tũkũgĩa blackboard ya Reverend Rachel yathire kũ. No kũndũ na wĩcirie nĩ roho mũtheru wa Ngai wĩkuo, no ũkore andũ acio marathondeka ithathatũ, ũyũ agathondeka ithatũ mwena ũyũ gũthiũrũrũka ũguo, no ũyũ agathondeka ithathatũ mwena ũyũ, magathondeka symbol ĩho ngũmũrehera ũrĩa ĩtariĩ. Na symbol ĩno mathondekaga nĩ ciakaga makanitha ndirica-inĩ. Inyuĩ mũgeciragia nĩ ũthaka na nĩ ihũa, na nĩkĩo ũkoraga makanitha maingĩ nĩ ikoragwo na tũmahũa tũgemetie kũu. Ũhoro ũyũ no wage kũũnyita thaa ici, no nĩ tũkũũthi kahora. Thĩinĩ wa Thuatira na maũndũ macio mariku ma Saitani, nĩ kũrĩ mahinya marĩa makoragwo kĩgongona-inĩ, na nĩ kũrĩ ũthamaki ũrĩa ũkoragwo ũgĩthamaka kĩgongona-inĩ. Ngwendaga gũcora ũguo ithathatũ mwena ũguo, mathiũrũrũkaga ũguo, magacoka mwena ũyũ magoka ũguo. Ndũngĩona wega, no nĩ njũĩ nĩ ngwetha blackboard rũciũ kana whiteboard ĩkuo, nĩ twagũrĩirwo nĩ Reverend Rachel. Signs ciambagĩrĩria na ciara, ciambagĩrĩria na magũrũ, na ikoragwo mũnene wao aikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene harĩa mathabahu-inĩ. Na rĩrĩa kwamenyekire nĩ kũramenyekana mũno
na nĩ harĩ raini ĩngĩ ya ciũria. Ciũria nditũ mũno. Yũkaga QL. Andũ aingĩ ũkoraga makiuga nĩ raini ya Jehova, mũraika Q. Thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ wa Ngai gũtirĩ raini ya mũraika Q. Araika othe a Ngai arĩa nene nĩ marĩ marĩtwa mao na nĩ ngũmwĩra ũrĩa metagwo tũkĩrĩkĩrĩria kũguũrĩrio. Arĩa tũĩ na arĩa ekũhũthĩra gũka kũnina thĩ, tondũ nĩ araika megũtũmwo. Nĩ ũhoro mũhithe, tondũ nĩ maũndũ marĩa maritũ na mariku ma Saitani. Tarĩu ũngĩũria mũndũ mũraika Q nũ, ũngiuga nũ? Who is that? Mũraika wa Ngai matiĩtagwo na initials. Tarĩu mũraika Mikaeli ndũngĩmwĩta Mike, atĩ mũraika Mike, Angel Mike. Ũcio nĩ ũrimũ. Mũraika Mikaeli Ngai ndahũthagĩra initials. Ngai ndahũthagĩra initials. Tarĩu niĩ na nĩkĩo wonaga Theophilus Church tũtimĩtaga TC, nĩ ndegaga nĩĩtwo Theophilus Church. Theophilus mũrata wa Ngai. Tondũ ũthamaki-inĩ wa Ngai gũtirĩ initials. Tarĩu niĩ initials ciakwa nĩ JGN, John Githiri Nding'uri. Bwana asifiwe sana. John Githiri Nding'uri. JG icio nĩ cia gũkũ thĩ. Initials nĩ cia mũndũ gwĩthondekera. No Ngai ndarĩ hĩndĩ arĩ oimĩrĩra Gideoni akamwĩta Ngindi. Ngindi nĩ aje, to Ngai witũ ndarĩ itherũ. Ngai witũ ndarĩ hĩndĩ oimĩrĩire Mariamu akĩmwĩta Miri. Amwĩtire Mariamu we. Ona harĩa amwĩtire mũtumia nĩ Jesu aciarwo na agimara. Mũtumia ũyũ nawe. Ona makĩranĩra ũrĩa araika moimagĩrĩra andũ mameraga, tarĩu mũraika ũrĩa wathire kwa Manoa moigaga mũraika wa Mwathani okire anjĩra ndige njohi nĩ ngũciarĩra Jehova mũnaciri. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kaingĩ na kaingĩ ndemwa ici ikoragwo ikĩandĩkwo rĩera-inĩ, mũndũ agĩthirwo kuuga atĩ nĩ thiomi, ikoragwo arĩ communication ya ndaimono. Na ndĩrĩ ũtiganu na ndama iria mũtaraga, arĩa magĩtaraga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha, tondũ ũũgĩ ũrĩa wa ma nĩ Ngai ũheanaga. Wa ma wa kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai ũheanaga. Ũrutani ũcio na mũtoĩ maũndũ marĩa marikĩru ma Saitani mehithĩte mehananĩtie na mũraika wa ũtheri. Bwana asifiwe sana. Thiomi cia Ngai ti cia itherũ, na nĩcio ciambire kũnyararwo. Na maandĩko moigĩte mũndũ wa gũkaruma roho ndakoherwo.
na ndo cia gikoni metagia raini cia Jehova ri tarora mĩciĩ yao mũndũ wothe wĩtagia raini tarora mĩkire yao ya maũndũ Bwana asifiwe sana. Ihinda rĩa gũtherio ũrimũ meciria-inĩ maitũ tondũ nĩ tũhandĩtwo mbeũ njũru ya ũrimũ nĩ ithiru. Andũ maheendwo mbeũ njega ya kiugo kĩa Ngai tondũ maũndũ maya marikĩru ma Saitani na ndakwĩrire nĩ mahithe mũno na nĩ mahonoku. Haha ũnyita mũno maũndũ ma mothe nĩ mahonoku no the nĩ ũira mararuta. Na maũndũ maya marikĩru ma Saitani mataragwo kategori-inĩ ya gona aragũri arĩa mathiaga kũruta gũkũ nyondo-inĩ cianyu na mĩgongo atĩ wĩna kĩũra we kĩũra gĩkarutwo ũkarigwo no ũngĩ toriai andũ arĩa athomu mũno mũnjĩre atĩ no ũngĩikara na kĩũra nda. Mahiga macio ndamwĩrithie atĩrĩrĩ tondũ mahiga nĩ makĩrutwo rĩ karutwo nda nĩ kũrĩ ihiga rĩtagwo gallstone rĩthĩnjagwo mũndũ ekagwo operation agathiĩ akarutwo githĩ macio timo mangĩkĩrutagwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ maũndũ mariku ma Saitani mahithe ũthamaki-inĩ wa nduma tũrabatara kũmenya na gũtaũkwo na tũheo roho wa gũkũrana. Mwathani arogocwo. Tarĩu kũrĩ ũngĩ ũranjĩrire nĩ athire kũrutwo nguru na akĩrutwo nguru na akĩmĩona nĩ we no agakĩnjũria atĩrĩrĩ tondũ roiga gũtirĩ niĩ ngĩrutĩtwo nguru ũkarigwo atĩrĩrĩ o nawe ĩtanjĩra atĩrĩrĩ toya kahiga ga cumbĩ kana ga cukari reke tũhũthĩre ga cukari tondũ nĩko ge cama mũno ũgaikie ritho. Ĩnĩ ũrĩ wageria gwĩkĩra cumbĩ matũ? Bwana asifiwe sana. Nguru ĩngĩikara handa na ĩngĩikara hamwe nguru tortoise kana tiyo ĩtagwo tortoise na gĩthweri tondũ nĩ maũndũ marĩa mariku ma Saitani ma kũhenia andũ na ma kũhĩngĩca andũ a Ngai. Kĩũrana nĩ poison rĩ na nĩwe wĩtwarire kuo na magũrũ rĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Karũbutu gaku na nĩ gaku rĩ karũbutu ka ritho gaka kangĩingĩra ritho wonaga nginya onaniĩ ngĩthũa ũguo na nĩkĩo ona rĩngĩ mũndũ agĩka ũguo gatoeheria tuothe. Na kwĩ hĩndĩ ndatwarĩtwo handũ nĩ kamami gakĩnjĩra nĩ gegũthiĩ kũnyenjithia mbutu ici atĩ nĩ nene mũno ngĩkĩra kareke cinenehe. Kamami kanyonagia ũhoro mbutu ici na mũgakanie rũciũ. Karũbutu gaka ũngĩenjwo kangĩingĩra ritho rĩ ũngĩikara atĩa? Ona ndũgĩtige maũndũ maingĩ ũkĩingĩrwo nĩ gatomba ka Ngai ritho. Ndomba ĩtagwo atĩa na gĩthũngũ? Bwana asifiwe sana. Ndomba ĩingĩre ritho kwanje twacokaga kaingĩra ũkerwo atĩrĩrĩ oi ndũmũruta narua gatanathuguma ũkarigwo atĩrĩrĩ gathugumaga o ritho no kaiga nĩ gathuguma gakaruria ritho karĩra ũgĩthiĩ kũrutwo rĩ ũgakorwo tunĩhĩte ritho ta kĩndũ kĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku
na hindi ritho riu ringirwo ni kanyamu kaigana uguo ati ndari ina nguru ni ndere uriaga itumbi ugatinda ugithebea na itumbi ni ria kuria ni ria nguku taria kapisi kanini kagandu ka nyama wone uria ndewe guikara kuri maundu meho marikiru ma Saitani me thiini wa Thuatira me thiini wa Perigamo tondu ni kuite cia Saitani ikiri na kindu kia mbere kihithe muno ni science na icommunicatagwo nacio na moko sasa fly spora guru ti ririaga ng'ombe iriruma mundu uketi ndogithwa tane hagia mundu ungi gutwira sasa fly akiria ndomba yitagwo atia na githuku njika ni wagiagwo ni uritho ukahikwo muno ukarutwo no kwanja umenye nakio ndo ya gikuyu ni nyu mugatuni uhoro yarutagwo na bini kana na karukonda no kero umenyerere ndugathece ritho wakaruta wega na karukonda karunyeki. Bwana asifiwe sana. So kia ritho riu riaku ri atiri na mahiga matatu na higa rimwe rikitio ni tata wanyu na cucu wanyu riri ritho ni mekurutwo ati na ritho ri riarutwo kihiga kiigana ugu andu akwa moraga ni tondu wa kwaga umenyo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie atĩ ĩtagwo fruit fly haya kana yo gikondombe gikona ritwa ithaka atia agona kaba tugitigane nayo Josephine wanje atumite sese fly tondu fruit fly ri rikiririte wari wega Kristo ni mwihokeku mwiri utoima murwaru mwiri witwarire kwa mundu mugo wathi wambiriria kurutwo indo miri ona kuri warutirwo nyoka tene itajiragia atiriri kilo 3 kamuciaraga ciana cina kilo cigana ithe ti 3 na 2 na nuthu sasa fly negi spora guru ona ni ndikumenyaga we hauti haria ndeihuragia ndikumenyaga itagwo ati fruit fly no ni joy sasa fly tone ndagithomaga geography hanini uria yagiaga ng'ombe cia mathai Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ marĩa marikĩru ma Saitani toguo andũ acio moigaga na mamwe nĩ ithuĩ twĩkithagia tũtekũmenya. Tauta njĩragia atĩrĩrĩ na icio tũtigakĩarie twanĩrĩire. Ewe wa timu iriku wewe wa timu iriku ni njui haha ni kuri andu a Manchester na ewe ngĩ nĩ iriku ni hari andu a Chelsea ewe ngĩ nĩ iriku ni ndiciũĩ njĩragwo nĩ John ageragia kũnjĩra ũyũ etagwo ndimanyitaga. No mubira ucio rathakwo kiharo ukoyo kaingĩrio thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai atĩ nĩguo reka deliverance. Nĩ kiugo kĩa Ngai gĩkaga andũ deliverance. O wewe wa Liverpool kesia karanja nĩ ndona Josephine wa Mboino wa Arsenal andũ a Arsenal nĩ aingĩ mwathani nĩ mũndĩrito wa Manchester Ngai amũrathime ayaya na mbere rũciũ kuigua maundu maria marikiru ma Saitani macio ndaria ni maria me iguru ni kuri mangi me thiinie muno na ndu Ngai tukahoyanagira
tukahoyanagira muno na ndimuhoyagira muno na inyu hoyagirai Wanjoya ni wa Liverpool Ngai witũ no mwega. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũnengerana mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani uga thutha wakwa. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, honokia thara kuma ũgwati-inĩ wa gĩkuũ, honokia mawĩhia na mawaganu-inĩ marĩa ndũrĩte namo. Ndeithia Ngai na ũhotithie kwagaga kwagana na kwĩhia. Twamega na maromu ma kũhonoka na makumbũra na njuge Jesũ nĩ Mwathani. Nĩ ngumbũrĩra thĩ ĩno ndĩmere Jesũ nĩ Mũthamaki, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahona twacokia ngatho. Ngai wakwa Mwathani wakwa, athuri aya mahonoka na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ndamanengera na moko-inĩ maku. Ndametiria Roho Mũtheru, ndametiria hinya wa ũtungata, amarute na amathomithie na amamenyithie ũrĩa ithirĩro rĩa maũndũ rĩhana. Nĩ thengio nĩ kũmahonokia, nĩ thengio nĩ kũmaamũra. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku Ngai, ũmatungate arĩwe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega na rũciũ kĩroko, na tũhoyanĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ, tondũ nĩ tũrabatara Roho Mũtheru wa Ngai atũrute maũndũ na mũtoĩ maũndũ marĩa marikĩru ma Saitani. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ na ĩrogĩa na ithuĩ, ĩroikara na inyuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tuonane mũthenya wa rũciũ rũcinĩ kuma thaa 10 nginya thinacara twĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ, nigetha hinya na ũtũrania wa Ngai witũ wonekane. Namba citũ cia thimũ nĩ icio. Andũ arĩa mekũbatara kũruta sadaka ciao, arĩa mekũbatara kũruta icunjĩ ciao cia 10, arĩa mekũbatara kũruta first fruit, namba citũ cia thimũ nĩ icio. Paybill number nĩ ĩyo 0721237982. Ĩyo nĩ ya Reverend 0722475544, 0720443464. Ĩyo no yakwa. Na paybill number ni 4001981. Paybill number ni 4001981. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega na mũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na wega no tugi wa Ngai ũikare ũrĩ hamwe na inyuĩ. Nĩ ngatho na nĩ ndĩroigire korwo no kũhotekeke watũma first fruit, tondũ rĩngĩ ndiũĩ na kũrĩa wĩĩtaga atĩa, he marĩtwa maku merĩ kana matatũ, na nĩ nyonete andũ nĩ mambĩrĩirie gũtũma ũguo nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo recording na gũgĩkorwo na marĩtwa manyu mega. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tũheo rwĩmbo rwa kuma umai mwĩthare, nĩ tondũ thĩ ĩno nĩ ĩroka kũnũhwo. Umai mwĩthare, thĩ ĩno nĩ ĩroka kũnũhwo. God bless you. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Waingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũndũa itũra rĩa Sodomu. Waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũndũa itũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩĩroka kũnũhwo. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩĩroka kũnũhwo. Umai mwĩthare, Ngai akĩra
Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩ kũhĩa. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩ kũhĩa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩna nĩroka kũndũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩna nĩroka kũndũ. Umai mwĩthare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩna nĩroka kũndũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩna nĩroka kũndũ. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, gathoni aku na arata aku ũmere methare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, gathoni aku na arata aku ũmere methare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩna nĩroka kũndũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩna nĩroka kũndũ. Umai mwĩthare. Sodomu na Gomora, athoni na arata marega gwĩtĩkia, makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩna nĩroka kũndũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩna nĩroka kũndũ. Umai mwĩthare. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũũra ka kanini na gationũirwo. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũũra karĩ kanini na gationũirwo. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩna nĩroka kũndũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩna nĩroka kũndũ. Umai mwĩthare. Kĩrĩndĩ gĩa thĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Kĩrĩndĩ gĩa thĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare,